Ngatho cia mwanya bururi wa Kikuyu Trading News oro hamwe na Castro Media gunyitio gani muthenya wa umuthi njitagwo muhia wa maingi na ndagika ino njethete muthuri ukoretwo agitrade kuria nenda-ini cio kinyaniria akondo ikarangitio guno onete kuria muthuri ugitagwo wa Kaba na uria ni baba wa kairitu karia kaina getagwo Shiko Blessing ni kwagire na gicanja ma last week thutha wa mutumia wake wa mbere kwiyumiria tukoretwo tugikimwetha twakorwo tutekuonana agakorwo anyitanite na ndagika ino we have the opportunity ukigua mwena wake ona wa ndeto ino na akoginya agitutariria uhoro uyu makiria njetekere munyiti ogani tuko tukiarangia makiria oro waku baba Bless ni mwega muno na ti gukongore tuginyitanite ni nyu ndamuku mwaguire uru muno mwena ginya namba ciakwa no mutingihore mwatengeria kwamba gwikira video YouTube yanyu no ni mutiramenya impact iria ngukodi nayo niguo na mutianjirire mwere na namba ciakwa ni mungiahurire ku tha iria ciothe mukodo mukihurira thimu ni ukongore ngimuigi no TBC ni wira wako ni kokenia rau no ngongihe freedom na ngongiaria na inyu no riu ri ndona andu ni maririe muno comment nyambe njoki to the other side ri nikio giatuma muthe njue ni nguoneka tondu ucio ni undu wokire iteregereire undu iteciragia horo wa maisha-ini makwa tondu ndirarega mundu ucio twari nake the last miaka 12 arariku folili niguo we no amuri miaka 12 arariku ningi ri ungiuka atia guzingizirwa ati ciana ni ciaku ona iko wari murebi ri asa undu ucio ndiraregana naguo na nikio ndoka kuregana naguo na neugite ni eguka no nduria fani ni okire auma gwakwa na kwa gicanja muno na tware kodi ate kumenya kuo mundu ara kumenya ura kuria guthire na mbere thira wa Kaba family ni ekuona tondu ndu uyu ginya wa Kaba family ni maroragia na comment ri niki guthiete ri ndauga ni ngumatariria hara he wa Kaba family uria guthiete na ginya rogano uria ruthiete reke tucokera thutha hanini ni twageretie ona gukuhurira no tugaga ni wega tukahe mundu tocio audience nawe tukagwetha ukaheana mwena waku akori twakurangire hau ri ni apologize on behalf of Castro Media na Kikuyu Trading tondu kirio murata witu twaranagiria tukiuma hau no nyere kuria atiriri mutumia uyu ri ni mwari nake miaka iyo ya tene uguo araugaga mutumia uyu ri ni arahenanirie tondu mutumia ni maugwa arauga ari mwana wa Naikuru ri ntore nake mwana wa Naikuru ruta wira ndeikanga nandikitwo kuria ndandikitwo wira uria ndathiaga ri ukona kairitu kega ugathi ringi gakwira ukarehere lollipop karehere chips ugakarehera hwaini ukirehe bia na ukona wa mugutha smile mundu akagutha smile no na we maciria maku matire hau tondu rio ndakirio munini na wira ndakire naguo ndwari stable kuo twathiaga o itherũ rĩrĩa rĩkori andu anake na muiritu no kona muiritu ucio ni mwega no warauga ni twahikanitie ri nie ti ndamukorire madam uyo madam mahitania kuria arutaga wira mahitania kya kundu agithie ni ndonie mundu rathi kuhinga wira kuneana mbeca hwaini ndaneanaga ri gikora mundu barabara njetereire akiriraga gikimuria niki madam ni twagithire gwakwa na ikikara wiki imwe akijana mahitana mundu ucio wake no ndahotire guthereria niki giatuma mahitanie na wita mundu rume kana wita msamaria mwema ri aikara gwakwa wiki imwe na ni ukimutige ikakuta brother na sisters ri after gucoka wira wiki iyo mweri utanathira ri ni acike kunjira ni muritu na ekoro ndere ni amu affectaga na wituka no ginya tugigithie clinic na kanyumba kala ndaikaraga ndakiri othi twathi clinic ri ndegithimo ni ya mieri 2 na nuthu na no igwa atuikari nake mutukuma akorwo gwakwa ni kindu mweri umwe na ni atukana ya mieri 2 ni atukana ya mieri 2 na nuthu twaginya nyumba toro ndakiri o munini ndakiri ofala kidogo ri akinjiguithia asa no nganyamo ya henania ire ya guthima niyo ya kathia ya henania ninge gituika atiri no ginya gigeterere na githina be kuruta wira ayoka gwakwa gaikara no araruta wira na ikinya hinde ria mwana guciarwo watara haria mwana aciarirwo ri maci kiria scan ya mbere ndia henanitie mwana aciarwo mbere ya riria tuonanite nake koguo ri ikorwo gikiuga atirire mwana muru no waki no anyoka yake tukirere ciana no kejoke thutha hanini ri enda mieri 5 ri madam muikarite go mukenete ri ito no akigia mutumia no akihikania cha lazima tondu no mundu wahitania kuria wira-ini no kagwaku enda mieri 5 ni anjiri heka rwenda kunjira na ndo ria gugakua madam ni okiria kinjira ni ari mwana ungi gicagi nona no go ndanjirite na nona hani anjire na nda yakwa na ni agia na mwana ungi kuria gicagi na tuikara kiria ri gikimwatie na thina mwana ri ni tugukirera nae wakigia mwana ri ndina thina mwana mundu no waki nginya ura wi gicagi ni wetikira ni ndetikira na gugithi handu mwana gigitugiaciarwo mwana tugikara wega mwana ni na kindu mieri 7 mwaka ri madam akigira mwana uri ungi
na giko ni gikienda ciana cieri na tugithi na mbere gwika atia no ndako ndina pressure tondu madamu ne heya stress tondu ni mundu wa ikeno na ni ndingihota ikeno na ndarora mwana uyu ri na ni nderora mauthi makwa na mwana otu wakwa kuo ngagia stress ona gitumi kia nyuo ndiranyua nima ndanyuaga na ngaranginya mutaro ugu arauga nima gitumi nyuere ni stress ndirarera ciana itari ciakwa nona mundu wa mwira ri ni are nta mundu reforce kuri we kuo ndamenyire ndirarera ciana itari ciakwa tukahitania ngakora ringi ndi nyumba ndi na gikeno na ngathiaga ngikora maita maingi ni ndirathi kunyua nona na madamu ati ndamuingatire niwe umire agikatia niwe umire agithie nona na kioko kwenda gikatia ndagacoka ndi arigirwo miaka 12 niki aracokire gwako gwika niki ki aronire kigucoke thutha hanini hena handu anjirite ati no hedo wa muoire kahiu ati agoka mura ni ukumutheca muritu ndeto yo ndikana no utheria hau ni ahenania tono iko wi muri uri kahiu nu itiga gutica mundu nako kahiu tiga guka guticira mundu nako kahiu no geke ngeru horo haro ni hakire tondu no nginya ikimuoni niwe mwene mucie no ha kahiu ri hau ni ahenanirie na ndiramenya gitumi ahenanie ri ni kiarenda kana ni kiarendaga kuri nie na kugu hau ni ahenanirie ndeto no ta no ngurie iko affected ta kana emo affected atia ta Wakaba family na mirori ugithi haria Wakaba family niyo channel ya family ya muthuri uyu emo affected atia kuria mucito ndionete Mama Blessing ye live mwana wa TikTok how has it affected and ndigite kigwadro haria emo affected atia undu ucio no wanditoheire muno tondu ndariga gugwira Mama Blessing atia tondu the last miaka 12 ndi ndiramwenda na mutumia ndiramwira hau nima na riro ni nyamone ya mo affectira muno na ambire kuhurira thimu ndi wira-ini akijoka ndi hakwe kuinuka ngimura ndi hakwe kumira ngimura kwina thina kija gutie na thina na thinira kuri ciana cietoro kijira henya murenda gugwikirira haha wone ria njikirire ri ni ndona mbica mara mucio ndahaukire na undu iyo kitu ili ni affect na geria kuigwithia Mama Bless kiro kira Mama Bless yenjerie tondu aumaga wa buru hakagwo macuru anjerie okoro ciana icio ni ciakwa ndimwire uma no koti ciakwa madamu athie agikaga atia ageka uguo marauga ni etindira ugine niyo maraugire na madamu augire akiuga ni agugiuka na ona Mama Blessing agithia TikTok ri ndikugitha guithia marakara tondu tha ici mucie ti uri urari mbere tutiraigua na wega uguo tondu ndirakora wakorera wakinya nyumba uri welcome agone mutumia tigo ra welcome kuguo ndu ni affected Wakaba family no turageria kusofu na ndu ndikio twenda kusofira haria Wakaba family mundu wothe uko kikika thini wa madamu uyu no ngiakinya ni twakinya handu twikare twaiguana tuko tugikira haria Wakaba family tondu uguo arathire social media tugusofira social media tondu ko ndairaga tuthie social media angirokire tusofira ha tusofe kando ajethe no gwe ugire ati twaritie nake last year ri ni maheni mara muria mucio tugirikana tukiaria nake twaritie makina ma miaka 5 tandatu mihituku na ni handu twacemanite faction ya uria mundu muthia handu mugacemania nake na kijira ciana irakura na nemenye ndahikanirie na maisha ni marathi nambe ndio ni ngome iri kwira muingirire tondu madamu ndari wiki ugona tariki hihi kiratuma ende gwicokia ni no wega ku ni riri ndio twari nake national itwo nini kaba kwaria ma na ndari wira ndaruta wira wa ikanga no tha ici ri ngai ni ndathimite na njire mwaka na eri engi na kona ndina muiretu Shiko Blessing mundu othe Shiko Blessing ni athia YouTube arore Shiko Blessing ne kairetu karia kainaga mwendete muno kairetu karia kainaga kena miaka 8 na ina gospel na ni aronaga uria ndikoza re handu ndara kari kuigua ati ni thia kuruta mbeca kwiyonithania magongona thia kuruta mbeca tondu Shiko ni muini na thia magongona maini aratake o to ria nake thia ki kuguo ri thia ruta mbeca ni kwiyonithania tande nacio ni gu support muini ucio wina igongona niguo nake arire ki arire uini wake kuo ni atige kuona kana tondu ni ndi mutheru kana ni arona ndina kindu ri uthie kindu angiona thini wa Wakaba family gicanjamo giki urako wangwetera ekurehete kuria mucii ri no njire hihi ututhererie kana utwire hihi ni atia kwendaga ni mugire na njira ya kwaraniria hihi ni hauma na thina tondu tha iria ndionire madamu ucio ni aranjetha ri he namba ahurire nayo na ndio no wamuhire namba yako na arahurire na aranjira ni Jane no acha ni eguka na rira Mama Blessing ni eguka ndere ni tuhitania nginya na masoja tondu nderite soja matikare kaingira gate-ini no ni akorire gate open na ingira na riria tuiguire gate ri twaseti kamera ahatio mahatheke to nginya ndinde muguthira ruhi na twamuigata Mama Blessing ajigwithia aca to no ta mutumia take ri reke maikare tuikare ri tuiguane
ona tuingira nyumba tutinaiguana o the last ni kumuigata muigatire tondu nginya ni arenda ni tarenda gucoka kuria njeherie mama blessing tondu nginya igire ugite heo cai tari gwake nona na ngia no nginya joy responsibility yake ya ciana na ciana ri mwana uri expect no wakwa ni ucio no hena question mark no iko muri u atia ndungihingicwo na muthuri urahe uhingicagwo na mutumia ri aca reke turege kuhingicwo tondu ni nde kuhingica ni tukuhuthira process ire yagireire tuone uma ukira guka social media guthukiria ritwa na nie ndirarega twakire nake no ciana ti ciakwa ya hau wagweta gicanja mari ni nyonaga ni moragia hena ka video hihi ka video gani kumekirira kure Wakamba family hwaini kwa Wakamba family niyo video ni kwa upload mone yaguthire na nginya twingira nyumba tutinaigwa tondu kumuigata de muigatire na ugire ni egucoka ndikyo gucoka na attention iriko ona ndina wasiwasi thaici tondu mama blessing kana ciana na ndiramenya madam gicyo na attention iriko tondu no agicoke na agike kiundu no ni njirire soja ndahurira chairman wa zone itu ndamwira kwina madam uma gwakwa na ndikwenda aigire ringi na twatika twarate masoja ku mama blessing hari ari safe na ndina wasiwasi nake tondu kurigana na madam ucio ingirire ri ndari wiki either he kindu ahuthirite kana ne mundu andu mamutindika kana ni ahuthira bangi ukiria kuringana na uria ndimuonire we riu tuguthi guturikitie no ngurie hihi wina mubango uri kwa kuhoreria ndeto ino yothe tondu uri kihuria social media mubango ni naguo ri tuikaga muthuri ona haraiu kira kihike mute iguru na madam uyu ri njira kuhoreria nake ri ni kuri watho mundu angihuthira na mundu agiuka social media guthukiria ritwa na tutire na marriage certificate nake twari nayo na ndio twikarite nake aiko ni hau kinya haru ginya mwana uyu wakwa akiuga ni wakwa giko DNA ri process the procedure ni kuhuthira watho uria wagirire na ni thina ndawa ya OB ndina OB da report rugano ru wothe uria gwathire na ni ndera umiririe ndike ci hangigia kaundu ri hatiga ikorwo he nondu guka gwika atia kuni affect na njoke menyithia hara Wakamba family na ndio matufuata kule social media undu wothe ni go handu ta muthuri nona ugituika mwana no wakwa ri I take responsibility ne kunyita itemi tondu mwana muciarira giteagwo kuo ko mwana no wakwa ona ungi no hekurira munyaka tondu gicagurania no ko mwana tu wakwa athia gika uguo maraugire we no agwetera ni kindu miaka 15 12 ukuna hihi tari ki kiratuma mundu uyu thutha wa miaka 12 thaici ni ri aroka neke ndimwire eke njugi atiriri na ningwira atumia me haha wi otiga muthuri waku ni undu wa thina kana otiga mundu mwina ndugu nake ni kuona tatangigia kindu ni muhitagia muno to madam wa kindiga ndai na thina na ndare na giko na ndie uwi riu thaici arona ni thambite ni Rachel Charles ri no gwathira kiguhoro wa Wakamba family uguo onaga ringi Wakamba family tukiact ka tugikara ri uguo niguo muci wako ikaraga na ni kuona ndonire mundu uguthambia gathera kuguo ri ndakone tangiona kanya kana tarecho ngithie amweherere ona uguo ndiona andu mai comment ha makiwaga mutumia wa mbere niwe anga mutumia wa kiri tianga wa mburi no atuike wa thenge hau ndingitikania nao tondu aiko mundu agutiga ni thina uria winaguo ri ni giko kiria wina kio ri kana egwa wi murebi ri ndanyuaga ni undu wake ni undu wa kuhe pressure ma stress na thura ingi korwa makiunyua manyua ringi no stress ya tumia na kio igwa muthu no atige nyumba ya gorofa thie kana nyumba ya ndoro o kure ekuona ki ekuona thayo na ndase na madamu mwega tukoto twena ke wega tagore Rachel Charles no mama Shiko blessing na twako tugithondeka Wakamba family na mundu to amenya Wakamba family no kori ngine marori ciuria haria he YouTube etagwo Wakamba family tuthaka mithako tweka kindu gitagwo prank na Shiko blessing koguo ringi mundu ucio akuona haria ni utherete na wina riri akona ta hena kindu yokate euka kugeini asa mundu uthambiti ni Rachel Charles kuo tukuthira procedure yagireire twakora mwana ni wakwa ndie na thina na korwo mwana ni wakwa ni ri jo ni ngimuteithagia no ri aria kire ithabu ro kana mungi ka ithabu ngiona ha tuona na hari oka gucera na ti kumugira ndamugira ni hari oka ti ithabu ritiraingirana tondu na hari ogutuka mwana no acerwo mbere na acerwo thutha ri tukicerwo mbere na mieri iri asa na nikiona ndikoretwo responsibility ona hindi uri ndauga ndamuteithagia ri ndamuteithia kuona ati ciana cirio nini na ciana ni innocent no toro giteithia mwana wa musamaria mwema kuenda ndimuteithagia ciana ta musamaria mwema ri yes we is very good no nginya apologize tondu ne ukarokie guthukiria ritu abe apologize riu ngura ta tukurikia ndi kana wira cigo cia mwico tukirikia undu uria ndina ingira andu haha andu a mandika comment haria ciengi cia kunuma ka cia kunjaririra
tia ku judge mundu ndukana judge mundu utoe rugano rwake guti mundu utere rugano rwake na guti mundu utagereire no ukona mundu wothe urarerirwo he andu arathi wakamba family he andu turathie na ni tuguthie nikio bara ireka atia nacio kari no kungengana nacio ikera nega tu karahituka na nega kuhituka na maisha mathie na mbere kuyo ukiandika comment haria ukijudge mundu ugitwira mundu aborore haria umite kana wambe uchunguze tiga kuyaga thimu yaku ya goro muno ugurite ukandika bad comment kuruma mundu kumwita ciugo nditu haria na ringi kiugo kiri uramwita no mundu eta mundu kiugo kurigana uria muwi ringi we ndunju wanyona haria ta wakamba family kana twacemania nawe na ndu nginya kuria ndutagira wira ningi njire madam uyu twakora mwana no wakwa ndina kiru kiria Ngai andathimite nakio no kuhe mwana ucio cia imwe cia kiria ndinakio kiria ngithukumite no twakora ti wakwa ri agethi abundo ucio undu uria ngibani ngumwira madam uyu ndore matoi haha ahikite micii 3 akiumaga aumite ni kwagirira micii 3 aingirite ri na thuria no meumiria haha ri ahikite akikaga ati aumaga ne gukorwo mwega reke ne gukuigwo ugutuma yes ahikite ati na thina ahikite micii 3 nenda niokia mwethe amutaririe ndina uma na no ndimutu twaginya kuria ahikite no tari uri mugikona na mwari undu na mundu ri ni kuigwa ngania ahikirio ni ngania ahikirio gicoka ni aumire akihikio ni ngania uri akinyete ro atuika gicokio ni thei iria githiururuka thread cia thira ni gwenda gucoka we yes gucio nake ni akorora video no la ngota tukurikia hau mwiroreri we the judge riu nona mwena waku na mwena wake manatia kumatie kundwa mwiroreri ni yokoragwo riu the judge ni agutwandikira kuu mwena wa comment na video ri ona ni ngwenda kuona muno video kwa kaba family kuma kuhitho ni kinya ni muhuria ruhi na mama bless ni atia kugwagwa leo kuhakirwo maciro gwake kumucici no wakite na ekurimeinia wake no ngiona muci urugamite kana muthuri urugamite hena mutumia kando yake behind every successful man is a woman behind yes na murori jitakire tukiria muthenya wa umuthi jitagwo muhya wa maingi until the next time bye bye.